1, 2, 3, camera. Well done. Thank you so much. Akitoka kwenye gwaride, huyo ni Stacy wa Digital. AKA mnaweza siku zingine mkamuita Baby Shark. Na siku hizi pia mwamuita Mrs. DJ. Hii imeenda. Imeenda wapi? I was looking for that one. Yeah, there's nothing good in this world like to be loved. I tell ya. Yeah. You're usahau. A very good morning, Muthenya wa the 7th of October 2025. Nethengio Ngai ni undu wa muthenya wa umuthi. Nethengio Ngai ni tondu ni twarahokete na tukamenya muno ti ithuĩ niwe Ngai. Thengio ni gutuhe muoyo. Nethengio na koroti master ni arakorora microphone cinjekie tiwe kwenda. Ni mucukani no ni muhote Ngai. Muthenya wa umuthi ni tuoka nigetha tucanjamuke hamwe na muthikiriria witu wa kameme kau ka muingi. Muthenya uyu wa Terrific Tuesday, Therapy Tuesday, Magesha Tuesday. Kumania riu nginya riria ciri handa wega thaa 8. Nakwera a very good morning and karibu sana. Sisi tumeona ni wewe Yesu. Wale Kristi na shusha. Tunaongeza, tunatoa. Tunagawa, tunakusanya, tunasambaratisha. Tunaona ni wewe Baba. You've been so faithful to us. Hamwe na muthikiriria uyu witu wa kameme kayo ka muingi. Toka mucokeria ngatho ni wendo. Wendo. God bless you so much. 20014, a very good morning. Silent listeners, a very good morning. We love you. We appreciate you. We don't take that for granted for loving us. Kameme FM official fan page on Facebook. How are you? Hi, sweetie. Hi, sweetie. Asa wanikinya na domo na makajira. We sweetie. Oraturaire ke we sweetie. Diaspora fans, we love you. We appreciate you. Nethengio Ngai twarana na ithuĩ tũrathime twende twakuhoya na twaguthaitha utuigue. Amen and amen and amen. Itharia mbere tuigue cai wa LNT ugututwara nginya atia. Itharia keri twina Reverend Lydia Kahiga kuma kuria Kagothi. Rĩtwa rĩu nĩ rĩnjangaga mũno. Reverend nĩ okĩte, Reverend witũ ndarĩ aranjĩra topic nĩ ĩrĩkũ, no nĩ njũĩ nĩ egũkorwo atũharĩrĩirie maũndũ mega na tũgacokia ngatho mũno. Nĩ ngatho tũgacokia ngatho nĩ egũkorwo na ithuĩ na atige atũhe irio cia kĩroho kana tware irio cia kĩroho. I know you are ready for Reverend Lydia Kahiga. Tũgacokia ngatho. Karibu sana na niĩ njĩtagwo Baby Top. A very good morning. Good morning, Baby Top. Good morning, Stacy. Good morning, you guys. Your volume is not with us. Is. Are you with us? I am with us. Did you eat or you did not eat? I ate. That volume is for Gatonye. For me, you must get there. You must get to the G clef. You know, in the morning. It doesn't matter. We are very chill. I don't care. So we go. We are now at mid-morning show. Dhainya na ndagĩka mĩrongo na igĩrĩ na ndĩraiga. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na ndĩgetwo Chef Gathemba the team. Na niĩ njĩtagwo Stacy. Ũkahingũra kanua gũta mũndũ wĩtĩkĩrĩte kũrĩa mũno. Good morning. Yes, mũndũ oinire, mũndũ watũtera ndagĩka cia kũina. Nĩ ndũinaga ndwaragia. Ndagĩka icio gatũrĩha na volume na gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. I got you. Hakiri cie wĩra-inĩ. Kabisa. Nĩ mũraire wega. Tũraire wega. You're very smart. Can you tell us shout? Thank you so much. Yeah. Nĩrataraga smart. Go very smart. Kinyothio. Nginya Muthoni wa nja okĩte. Ndĩramuonire na mindo cigana ũguo cia pink. Kũndũ airport. Na slim bag. Ndĩraiga, you know what can I tell you wewe? Watoto wa university. Wako karibu kugraduate bwana. Wamegraduate. Wameacha lecturer tu akiwa hapo na nini na certificate ya diploma. Wako saizi na dingli. Muthoni wa digital nimeona ameingia masters classes. Yes. Ule anaongoza
ni ule anaitwa Wangui Ndirango ameingia PhD anti na yeye ameingia masters. Tikwega. Very good morning. Nikwega. Tikwega ndo agai. Nikwega. Mwalimu aliachwa pale anaulizwa, "Wewe teacher, hapa ni wapi?" Lakini no na rere kero kiaga ni ofundithia arutwo na manyite. Makako beat in this game. Ithe tunyitete. Kwa mwana kujera ni Raila na Sifuna. Na Babu Awino. Na Babu. The students have beaten the teacher in this game. Yes. Okahora. Danke. Gachakia gatho. Na riu twandika ibuku ntugakuhe page ciganona. Hands up. Mugigateithio ni Ngai mutikanaриganirwo. Tondu mundu ni mundu. Ni wakuriganirwo. Tutingitikira. Thank you. Tutingitikira. Otherwise, karibu sana. Asante sana and good to see you. Good to see you. Thank you. Yeah. Uncle, very good morning. I'm just giving you time, eh? Ndio uingie na hii matonyo tumerudia ile ya Uncle. Mwambe murehe biru. Spoza ni anogetere Wajose eka kaundu. Ngoire waheire ni thiru. Hamundu andika comment na kuna mtu amerudia kiatu. Ndarora gya sasa ndona dikioi gya kudikioi. Aya nekiira. Tikia Germany. No gitiga ikarite wiki ino. Na kigoti kiria gitu. Nice. Kiega muno gitagwo kigoti kiria gitu. Gatonya njira atiriri. Ate hanari cross mutahe. Utare ona ki. Gatonya ne athokete muno. Na horia thimu ndukamwethe. Hai. Yes. Atiga horia. Na Gatonya ne agite roho utatwara uria utari mwega. Tondu Gatonya ni tutwaranaga wega. Ni amenya ni tukumwetha. Ni ndamuona ani wevu ugo oretie no ndeciria ndangioya. Nio higire. Na nikwenda kumwira ni athomire ngatheti wega muno. Na ni ndimumicite. Ndanajira wega. Ndangimwe akora tu hiana rikross mutahe. Ate hanari cross mutahe. Good to see you this morning. Thank you. You're looking very kakire edit. Thank you. Kakire edit kajo kareke. Naenda kule kwa Hanan. You look very beautiful. Tissue na better pad. Wow, you're looking in black. Naenda kuchukulia better. Alafu wa match ile na mutkagwa ne mushande. Wa match ya badi na kiratu. Good. Naenda kwa Bera. Nifanye hivi niwapie Bera. Kuna msichana ule wa Thika, ule Jerry wa Thika anataka Bera ya kupeleka home, rugeka kagoti home. Itoka cienda igatisho na getiria tedinyeje. Na ne mundu mweru. No riu ni njui ni gucemania na kiama kuu na Grace wa Cera. Riu ngeka uguo. Na nä matitikagä muno rä u ndä merona last Friday ndärarä na kå rä a wä ra gä rigiri no gä twara mbera no nä nginyagia nä ndä racitwarie Nyahururu na nä ndä renda tå igue kana nguru nä njega na itigacine mbämbä rä u å guo nä guo gå kä hiana otherwise må hiana atä a tå raire wega biå na Stacy aya må raire wega na Stacy nä ngå må rä te ugaraire wega må ndå aria yake Nina ni ndaire wega. Good to see you. Ndarokerio kiugo muno. Ni Bishop Sam Muthee. Bishop Muthee. Bishop Muthee adokeria kiugo kiega muno. Yes. Na ndaigua kiugo na ndamona kiugo kiu. Ni ndera Ngai akindirikanie. Anjira kithiini wa Ayubu 1:6. Ayubu 1:6. Anjira atiriri. Ati Ngai riria cemanagia nario ake aitha witu. Ngoma arä gä ikaro-inä kä u atä na Ngai ndaingatire ngoma amoririe we uma kå atä ngoma akä mwä ra nyuma kå riå atä Ngai akä mwä ra nä å nyoneire Ayubu nä ndamuona nä ekwendete må no no å ngä må thengeria tå indo må ndå å cio ndangä kwenda atä Ngai agä tå mana akiuga må ndå å cio nä irigå rä rwo akä irigå rä rwo akä harai indo igä thirai akä gä a mwä ngå roi ciana igä kuai må kakä mwä ra ruma Ngai atä harä a Ngai onire må ndå å cio ndararekania nake atä ti indo iratå ma amwende na amwathä kä re atä amå heire
aheire indo maita na maita double portion yes Bible yugaga aheirwo double portion tatwere kiugo kiu kirauga ati gatwarana na ate ithuĩ ũmũthĩ ona ngwenda gũthoma oyo 1:6 irauga atiriri muthenya ũmwe ciũmbe cia igũrũ nĩ ciathire mbere ya mwathani nake Saitani agĩtwarana nacio mwathani agĩkĩũria Saitani atiriri na ndamũingatire twoguo ngoma arĩ ogũkũ na ithuĩ na tũtiramũingata no tũcukaga Bible yugaga atiriri he is the accuser of the brethren Jehova ngoma no thiaga gũtũcuka ati Muthoni mekũu na Gathemba mekũu kameme ekũu andũ acio nĩ makwendete mũno mehererie wone magĩgũtigania no ngĩmehereria gũthikĩrĩrio rĩ no ngĩmehereria macambĩki rĩ no ngĩmeherera clients rĩ nĩ magũtikanĩria na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ tutingĩruma Ngai ati tondu twokire handu yugaga atiriri ndokire thĩ ĩno itarĩ kĩndũ na ngoima itarĩ kĩndũ muthikĩrĩria ũragĩtũthikĩrĩria rĩ ndagĩthome ũguo ati angĩkorwo mũthĩ nĩ ũharaganire tiga kũmena Ngai angĩkorwo nĩ ũraigua wĩ mũhinyĩrĩrie ndutige kũmena Ngai angĩkorwo nĩ ũraigua thirikari nĩ gũtindikire rĩ ndũkamene Ngai angĩkorwo mũthĩ nĩ ũracakaya tarĩu ndona online maracakaya mũini ũretwo Shalkido Ngai wa cũcũ Ngai muhe kĩhurũko gĩtathiraga na andũ ao atĩ orĩrĩ enjia gũkĩra nena kana kanini Ngai agatigwo Ngai ndũkamweherere atĩ angĩkorwo ũmũthĩ nĩ wabutwo wĩra warokerwo nĩ HR iga gũkũ ndũkũingĩra wakora kĩrore gĩaku kĩeheretio wakora nduka yaku ĩtharie wakora kioski yaku nĩ irwo wakora kwanyu nĩ kũhĩire muthuri nĩ athire kana mutumia nĩ agũtigire no korwo nĩ Ngai ũragũtest kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka nĩtũhoke Ngai ati arakwehereria tu na renda gũkũhe double portion no renda kuona kana nĩ ũkũmwĩhoka kana nĩ ũkũmũtiganĩria nĩtũmwĩhoke omumaga thutha nĩkĩ tũtikamũrume nĩgetha tũheo maita na maita double portion amen nĩ ũkũrĩa ngima ya Spencer wamba kũrĩa kiugo gĩkĩrĩ kĩega kĩu gĩakĩnyũmĩrĩria ati Ngai nĩ agũgũtest meni ati kotha harĩa ngeni ati aroria ngoma umako ati ndatinda mũrũro koguo ngoma ndahũrirwo nĩ Ngai aca eri watiriri ati nake agĩcokeria mwathani atiriri nyuma gũcangacanga na kũrũra thĩ na Ayubu ekũu mwathani akĩũria Saitani atiriri nĩwona ndungata yakwa ĩrĩa ĩtagwo Ayubu eheria Ayubu ĩkĩra atiriri nĩwona ndungata yakwa ĩtagwo wa Kirumba ĩrĩa ĩtagwo Gathemba nĩwona Stacy nĩwona ndungata yakwa ĩtagwo Stacy nĩwona mũthikĩrĩria ũcio wa kameme nĩwona ndungata icio ciakwa cia kameme ati gũtirĩ mũndũ ũmũtĩkĩte gũkũ thĩ yothe nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na mũthingu nĩ ahete gĩtĩo na nĩ athengagĩra ũru na Saitani agĩcokera mwathani atiriri Ayubu akũheaga gĩtĩo o ũguo tũhũ githe ndũmũgitĩire na mĩena yothe no kagitĩra mũciĩ wake na indo ciake ciothe nĩ ũrathimĩte mawĩra make ona ũkaingĩhia mahiũ make makaiyũra bũrũri no rĩrĩ tambũrũkia guoko gwaku ũhutie kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo na nĩ egũkũruma o hau maitho-inĩ maku na nona ndamũrumire nake Ngai no akĩmũhe maita na maita double portion that is our prayer today to our fans out there ate we twehoka Ngai tutikarume Ngai tutikamuthengererio na twatindikwo na twahihinywo na twanyararwo ate nake Ngai ni agũtuongerera kĩndũ na kĩngĩ tũrĩ ngima ya Spencer ngima njega ngima nĩ ngima ya mũtu wa Spencer Premium wona mathiĩ nduka-inĩ ndukae gwĩtia mũtutu etia mũtu wa ngima wa Spencer Premium wĩna bagiti thaka mũno nĩ mũtu mwega nĩ mũtu premium ũthĩtwo na mbembe na mbemwe wĩra ithi kũruga na mũtu ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe wewe na mũkawa ĩtĩkĩra kũruga ngima ya mũtu wa Spencer wewe na bushare wewe na duka stock mutu wa ngima wa Spencer Premium no ria shai okereherwo ni LNT my name is Ginger aya tamu sana ĩthuĩ tũtiraire toro kaba inyuĩ muonaga toro inyuĩ tũtiraire toro ona tũrambanĩrie na ndama nĩwe ndariganĩirwo nĩ kũmũici birthday handũ ona akĩnjĩre thengiũ rĩ arambirie kũnjĩra atĩ ngũmũicaga ũtukũ nĩgetha andũ matikone akorwo akoma Nego tutanga mũrũmĩrĩrie nake ngwĩre rĩu tũrĩ hau ndauga atĩrĩrĩ birthday nĩ birthday na nethiri ndienda maũndũ maingĩ niĩ njikarĩte ũguo ngĩũrũra rĩ ndĩrona nyota
Nyota guthoma wega ri ndona ni nyota mtaani. Haya. Imefika. Nyota imesanga mtaani. Haya. Irehetwo ni munene wa bururi mena muratagua. Imagoimira. Ndirakuhereria thome. Nuko na gibao kiandikitwo nyota mtaani. Muratagua ni ureko. Oyo witanagio na mama ringagwo meri no gekirwo kachumbari. Eso era muratako. Kana garatako. Rau mena nyemo mararugoririe mena kinya munene wa bururi. Ule mwetazu moja. Tumucenjie ri tumwitage smocha. Moja ngereketa ya matupe. Guy, I'm not aware. Bada mena nyamu iretwo riri. Iretwo nyota mtaani. Haya, ndo. Ne pesa iraheanwo. He bururi ni mutongoria. Kwagirire biyo. That's nice. Pesa iraheanwo kuma mundu wa miaka 18 nginya 29. Haya. Acio niyo yuthi. Age mare miringa ya nyina. Yathira makue. Kuma 29 ni guthie na iguru ri. Mare miringa ma nyina. Aithwe tole miringa ya maitu. Mundu aria muringa wa nyina wathira akue. Haya mara yo cigana. Mara kwatuikira riru kuringana na murata ucio waku. Ni Gen Z riu ni ririkanetwo. Riu ni ndirikane. Kai wa Gen Z ni okite. Cirathie wodi ciothe 1450 words. Aria meko apply ni ira apply wo Top shorter. Mundu ria apply top shorter yake yumire wega araheo grant ya 50. Ari hage. Kai ni iria ciga no tiga ngohopu tikahia na ici ingi ciugaga ati waga kuria hasura fund ndukurigitwo. Riu niguo kuratuika riri. Riu noguo andu marakiuria riri. Matingiamba gukindiru na arimu. Kai. Oye. Acere kiona ciana ikihobia. Kwa tuko mutaratara uyu ri gukinyira ciana kweli. No andu a gucinina ri. Riu nona ni wega cikiheo bia. Tondu munene arauga ni bilioni 5 ni 5 billion in total. 5 billion in total. Riu ciko andu igana. Cirauga ni ko benefit ciana 100,000. Ici ingi riu niguo andu marari. Ciana ni ta milioni cigana. Mukoro muri igana 18 to 29. Njigua ni ta milioni akuhi 15. Nio aingi. Riu hari acio milioni 15 ri. 100,000. Ciana iraiga atia. Mathondekerwo mawira ari gu andu akuheo bia. Tutakinyota. Amutakinyota alafu ibiwe. Ciana te maraiga atia. Urenda wira goka haha. Yes. Koroma wira. Kama pesa icio ciake iganda. One oguo. Kana mawira job opportunities. Yes. Thondeke mawira. Marikurutwo ciana. Yes. Marikurutwo maprestato maya. Yes. Mitheno ikinyetie 60 na bavu inuke. Yes. Tondu waheo gripepte ri no cie guguteithia muno. Ucoke uthie nacio aruta. No we ciana ici ni igurukaga. Pesa ukineo pesa ni rutagwo Caaai. Ni guthie pack and chill. Pack and chill o hanini tu ukiruta bia Caaai. No akigwa marauga atiriri mukubwa tutakinyota inaweza ibiwa. Ndari icio nginengera githaiga ri ambe agure ndawa cia mwaka. Medicine. Ni we wiga ni mathengeirio ari haha. Haya aruthie aruta. Hari aruna. Gucokie gutagucokeria ngatho. Mune cokageria ngatho. No na itigarite ru 20. Na no anyway, ketu ni ora tuguthie. Reka ne tukumuria uria mara apply. All right. Mukiri hau. No tuikarite hau tukarigwa atiriri ru matwana yo gripe tutagwika atia. Ni guthikagiriria hanini ri. Ndiraigua na kuria mujue karozo cio bacteria. Bacteria. Haya. Karozo kwani ni virus. Haya. Oyo ri. No ha munyoro. Kai. Kumbe gwatuika baba ni arwarire ndia kwirita baba ira ni atuka ni murwaru. Andu ari ni ahone turamuhoera ahone. Ndagwa gatonyo iga still tuhoe. Ndukuhoya. Ona ODM ri marauga tuhoe. No kai mungia arwara gutire mundu ugaga tuhoe. Mungena ciana iria cihuragwo rithathi maguru gutire mundu ugatuciohere. No tukuhoya ithu tukuhoya tukurugama ithenya-ini. Riu nake wa munyoro riu ri ararakara. Erabu. Microscope.
tondu kura tweka atiriri kurwara kwa mutheri ne wa munyoro na karojo maratuma ara microscope na darona riri bacteria itagwo karojo darona virus itagwo karojo ambia kuboria kwani karojo ni virus karojo ni bacteria ama ni munyo Lutulio hauri kumbe macuja ndino ino iroka igakorwo ikamba-ini riu wa munyoro akimariria egwagema gwa cousin ai cousin arama itinerary ya muthenya ucio aramero macuja makinya ebotho wa macuja jesi ikimachi makene magwethi makenereruke na madansi munene oka akinya ni kwaria megaragarie thi ndi ya jesi munene oka makire mathikiririe na matumie mathikiririe oko nenda kuona magego mao amaikie kindu 2,000 ngai kwa sasa ukitaka kuona meno ya mukamba Gai, so kasiba ne waiwa na nau eta wakolile yes bando beta wa emboe maeo mamugamba nengilile icio ni guteithia muno no kweja goni eni kara utofefe twako ni turahukire imagine omenye gukura gatumani rimwe na rimwe taha mami yembe gutire tha ici no viriviri marero riu ni 2,000 magego meno mamugamba kugamba mugambo marero ni 4,000 tondu na guko murima ni 10 na tondu matikire na kura nyingi matie na nyingi ri magego ni 2,000 murima urikaranagia na mundu kamwira atiriri murima mwana uyu wage mare wa kazi ni 10 nikiate mega be yugo wa monyo ndiro na efea magego ni mega we maita maingi taru ngithikwa kazi ni cia mami wa mbua ri ni marutaga muno magego nja ikarago ni riwa ayona matiga ke sino ni riwa marutana kirae makeranaga we kazi ndutumie kone inu ngilisi yaku ile kone iru 2,000 we kone ngiwe ngilile na kume na ndutumie vindia tumia vindia kilomo na kaka mura itakiaritie kone nenete ni mayo makwa meka u siwa sini nene mwaito aya nimekaga ni gutoro thiguku kama twariro macuja ndiri othe gukorwo ikitui kitui nakuo ukwonga matongorio ni ngai thondu kou ngai no ikinye morogo cenje gucoka babe makorwo maritie na andu acio tene ici cia nyota ri babe makunye ndire na uru uri tu theciria ri na ndu ugithio guo ri to ne thiangaga muno gwatu atari nyoka ikiraga baratha 4 itumbe no wega ici cia nyota mukunye wa gatu na iria murarihaga andu a content ikinye mbere uthaitha andu acio tondu no mukinye haria hetagwo emboi ngari nje gucoka na thutha ni coke thutha ate nau kuka twako ni turenda kwamba go sanitize kumutheria ni coke thutha coke ikehuaga honi iracoka thutha ihore honi iracoka na tinyo muracokia by force unseen forces ndara vauga gikinyangite bureki na no irathie bacoke maige aikorwo
muroka guko na guturitwo ni riwa mutuhe ngiri igiri na mulima mumanenge ya ngiri 10 icio igacoka itari nginya keturugie ithaa no iguite miru riu ni etongoretie na ki ira overtake Nyanza ni uronire mohoro macio Mwaura haiya ati nduonete uhoro ucio ai Mwaura niki kana nduru rarugira ki ndiraiga